Ni Commissioner Wambui wa Nyoto kuma kuria kwa kamiti ya kurora uiguano wa nduriri bururi-ini. Wambui wa Nyoto we mwega rucine. Ndi mwega muno Kamau. Mwega muno Thengiu muno ni kunikaribisha guku studio cia Inoro. Neguo. Ni ndakena. Karibu sana Wambui. Ni undu wa mundu utakui na urakuona ria mbere urakuigwa ria mbere guku kwa Inoro TV. Ungemwira Wambui wa Nyoto no. Wambui wa Nyoto ni muiritu kuma Murang'a kana mutumia kuma Murang'a. Na ndi wakiri ndutaga wira wa wakiri. Na ni ndutaga wira ta commissioner wa thayo kana commissioner wa kamiti ya urumwe na uiguano wa bururi. Hamwe no guo ndikiri na maundu maingi ngikaga. Neguo. Ne mega macio mothe no tukumamenya. Ndikana ningi akwenda kimwambe ukigithia ndokonyu kuria Murang'a na aria maigua ruthiomi ruru haria hothe mari magiguthikiriria na magikuona. Nyambe ngeithie aikari othe a Murang'a County ni ndimwendete muno. Njoke ngwire we Kamau ni wageithio ni andu fulani majikiria message aingi muno ni majikirie message majire gukinyirie ngeithi. Maina wa farm kuria mareira Kigumo, Labanthuo wa Njeri, Ken wa Muthithi gwiciria ni umui, Danson Irongo na Boniface Gikadi uria wandikaga Standard. Onake ni ajira ngugeithie. Thengio muno ni ndamukira ngeithi icio. Thengio Gikadi wa Muthithi na acio nge othe. Ne todo okoro muri mitambo-ini mukirorera Inoro TV nderetire twina yo rucini twina commissioner Wambui wa Nyoto kuringana na ithabu riakwa riria riranginyira kwa hinda riri Wambui ni ati 75% ya andu a Murang'a na Inoro TV makirorera na makenda kuigwa Wambui wa Nyoto akuga atia. Gucokio thutha hanini no ndu wa mundu toy kwa Wambui ni ku Murang'a. Gwito ni Ngenda constituency ya Maragwa ni kunyumite. Neguo. Thengio wakiri Wambui wa Nyoto kuria kwa NCIC urutaga wira uriku ni kimwikaga ku? NCIC turutaga wira wa uiguano na urumwe wa bururi na muno kuiga thayo. Ningi wira uria tuikaine muno uria turutaga ni kurora andu aria maragia miario iria ingituma Kenya ikorwo na bara kana na ngũĩte ĩrĩa tuonire mwaka wa 2007. Kamiti ya NCIC ya formirwo after bara ya 2007 riria ndũrĩrĩ ciokanĩrĩire ni ũndũ wa gĩthurano kĩu kĩrĩa kĩarĩ kĩa between Mwai wa Kibaki na Raila Odinga. Bara ĩyo yatuthũkire nĩyo yatũmire commission ĩno ĩtuĩke formed. Na tukiheo wĩra wa kuhakikisha atĩ kabira itirokanirira. Na ni turarora kuria kwina dispute kana kuria kwina mathina ma mihaka. Andu maruaga ni undu wa mihaka kana ni undu wa cattle rustling na mathina mangi tuma nduriri irwe. Na ningi tukiheo wira uria andu moi muno wa kurora wana siasa ona kana Kenyans ona kana Tangathi o mundu wothe uria ungiaria ciugo cia kumenereria kabira imwe kuri iri ingi. Mundu ungiaria ciugo cia kumenereria grupu imwe ya gisiasa kuri iri ingi. Na mundu ungi insight andu kana gucogera ngui. Neguo. Andu acio ni twikaga investigation kana uthuthuria tukamatwara igoti-ini through the office of the DPP nigetha ma answer charges icio cia incitement to violence kana hate speech. Good, ni wega. Na hihi thaici kana kuhinda riri he mundu kana gikundi kia andu kana kiama kia andu murathuthuria nundu wa miario ya kana yao? Niguo kwina andu aingi muno turathuthuria twita kamiti ya NCIC. Ni ukuririkana wiki ta igiri thiru kwina mheshimiwa witagwo Dan Wanyama waugire ati Agikuyu ni megutengwo na monio kanyoni wa ng'ithe. Muthuri ucio nitumusamonete kuria gwitu kwa NCIC nona ni turarecomendeire DCI mamunyite no ndari aranyitwo reason ya kwaga kunyitwo kama ndioi no ni turaugite anyitwo
na no turathi ko insist no turathi na mbere na go pesta the DCI mathie na mbere na gwiko thuthuria wao ithui twita NCIC ni twikite wito na ni twetereire office ito I think ni gwiciria ni sometime this week. Okay. Na after that ni to recommendera the DPP mamo charge todo ciugo ta icio ri ni iria ciambiriirie ungiririkana mwaka wa 2007 riria gwatuikaga ni 41 against 1 ati kabira ici ngicio the 41 ciukirire kabira ya Agikuyu koguo ici ni ciugo tutikite very very seriously na andu aingi muno ni marakarire ni ngurikana ndatumirwo message ni andu aingi muno makijuria ni atia tureka kuhusu muheshimiwa tocio no otoguo mwaigua akiri muheshimiwa na akiuga uguo ugaga ri ni akiri handu ari na he andu ari nao koguo gwicirie na hinya wake na ni aragitwika ndikwenda kuga ni atwika protected no tutio niki kiratuma age kunyitwo neguo uguo inyu mureta kamiti no ya NCIC bathe muko mwithini wa gatiba twithini wa NCI Act which NCI is Act of 2008. Okay. No amended in 2014. No mishara yanyu na maundu manyu makiuma kuri muingi. Muri hagwa ni muingi. Ni muingi. Ni part ya it is a commission. No ni independent commission. Independent commission. No ikiri hagwa ni muingi. Wabici yanyu ni muingi. Ona mushara no muingi. Uguo mwagire gukorwo mutari amweno uyu kana mweno uria wakiutetikana. Niguo tufataire gukorwo non partisan. Ni ati turore mundu taru kungikorwo na factions nyingi bururi-ini tutifataire kuhinyiriria andu amwe no umwe twage kurora andu amwe no uyu ungi tufataire kurora andu othe maiganaine uguciria thayu wagaga niki na kabira kana ndurire ciokanagirira niki kuringana na maria muhotete guthuthuria wakiri wa Mbui wa Nyoto murita kamiti ya NCIC tondire ciria ni muhotete gucera kwi bururi wothe county ciothe 47 when wonete ndurire nyingi kungira tauni kwi ndurire mwitare ndona no njigua ni ya Kenya muonete thina niki tuonete thina the biggest problem kana thina uria munene muno ni resources ado ni maroaga muno gwakorwo ati handu haria mangihota gukorwo ni mangiteithikira ni kwina andu angi maratuma matigateithikire resources ni kindu kia mbere migayanire ya besha ni kindu gia kere aria maturaga uiguaga bara hindi ciothe kana maita maingi bururi-ini aingi makoragwo uhoro wa taru aria matunyanaga ng'ombe icio no resources na gitumi kia mwisho ni siasa na siasa itumaga andu makorwo na kindu twitaga emotive issues taru ni ukuona andu aingi agicigo kia Mount Kenya ni makire public participation hindi no gwatwikaga the second deputy president Rigathi wa Gachagua ni kuhagurwo na andu a Mount Kenya hindi yo mari thirikari-ini aingi ao na atongoria aingi onao mari party ya thirikari na ni ma supportaga thirikari na ni mekaga maundu na ni makaga kuhunjia maundu maingi ma thirikari no the issue ya impeachment ikituma andu aingi macenjie meciria koguo also siasa ni ifataire kurorwo very very carefully nigetha andu amwe matikarakare muno kana maundu mamwe magikwo ri mekwo na njira iria yagiriire ite ya kuhinyiriria andu amwe tondu riria giko kiu kia happenire andu a Mount Kenya ni monire tari mundu umwe wao wekwa atia waigirirwo igenyo na atwika wa kurutwo giti-ini koguo siasa ni ikoragwo na role nene muno kwi thayu wa bururi ona maita maria maingi uri wona bara nyingi ni either uhoro wa besha kana uhoro wa politics
so koguo mau nĩ maũndũ marĩa andũ kana atongoria makiruta wĩra wao mabataire kũruta makimenyaga nĩ a very emotive issue. Good, thank you Wambui. No wagweta siasa koguo no wandehe siasa-inĩ na no wega. Tekenya begoria Wambui Wanyũtũ wa kuma Ngĩnda Maragwa Murang'a County hihi ni matarainie na Senator Joe Nyũtũ wa county ya Murang'a? Aca niyo toguo waigua nyumĩte Ngĩnda kũrĩa rũgongo nake Senator aumĩte haha neighbor ya Kĩgumo. Koguo tutitarainie kwĩ andũ amwe maranjũria karĩ mũthuri waku. Aca ti mũthuri wakwa, mũthuri wakwa etagwo George. George ti baba witũ Guara. George Guara. Ti baba witũ ti mũthuri wakwa, ti cousin yakwa, tutiũaine. Nĩ ndĩmũĩ tondũ akĩrĩ senator witũ na nĩ aragĩtũtwara wega mũno na nĩ ndĩretĩa tondũ rĩtwa rĩrĩ ritũ rĩtihakĩtwo macũrũ. Koguo nĩ ndĩrakena mũno gũkorwo ndĩretanio na mũndũ uraruta wĩra wake wega no tutitarainie na tutire rurira gikuyu kiega ni kuga tutire rurira no ritwa kuhana no toria witagwo Kamau na mundu ungiturutithanagia nake wira etagwo Kamau na njiraga mutiowaine neguo ni maritwa kuhanana no ungikinyira muno ri ni ukora Kamau ucio ri kuri o handu hi tukihuta na kuguo uguo kwagu nagu tondu twakiumire turi othe kuma iretu kenda ri agikuyu ri turi othe tukorwo tutaraini we Wambui ri Wambui niwe wa muhirega witagwo wa Ambui na nie ndi Mũmbui koguo no akigwa we maito wa muhirega ucio ona nie ndi Mũmbui wa mbari ya Marigu ni wega ngaturi amwe riu ri ni wagweta Deputy President Rigathi wa Gachagua na ni weka wega ni wa murehe metha-ini ino ni muronwo nake by the ni urathi wa Munyoro ni thiete wa Munyoro undu ucio ndio ukuga ate Wambui wakiri aria marakuhura nundu okoro we wa committee ifati okoro kirehe wiguano urumwe na thayo bururi-ini no ni uracoka koneka mwe na Rigathi wa Gachagua Mheshimiwa former Deputy President nginya ugathie gwake mucie kure wa Munyoro ungiuga ate andu aria marahura undu ucio ingimera ni kurigwo mararigwo tondu katiba ya Kenya the Bill of Rights ni hete o mundu o wothe the right of association na right iria uhetwo ni katiba Kamau gutire mundu ungi gutunya angikorwo gutire watho rauna na guthie kwa the second Deputy President Rigathi wa Gachagua ri mundu ndoi turathi kwaririria ki tokorwo turaririria uhoro wa uiguano wa bururi tokorwo turaririria uhoro wa thayo uria tukuhunjia tokorwo turaririria uhoro wa uiguano wa bururi wi wothe na turirikane onake no mutongoria na kucemania nake ti kuga ndicemanagia na andu angi kwi andu angi ona uhuragwo na obisha ndi andu maraga kuona niki he andu angi huragwo na obisha you know acio ni andu aria mangienda tu kwenda kuhura mundu no horo ucio ni undeheire mathina maingi muno nginya wira-ini kwina andu maraikarite thi nginya makauga ni mekunduta giti gia vice chair kwina maundu maingi mokite na to uhoro wa guikara na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni undu ona wa kuga andu ta Dan Wanyama andu ta Oscar Sudi andu ta Kamket matuike investigated na matwaro igoti-ini maundu macio ni kwi andu matarakenio nimo no ni ngauga ni ndehitire mwaka wa 2018 niguo ndaheirwo giti giki gia commissioner wa thayo 2018 ndari muiritu munini muno na ndari the youngest ever commissioner kwa kucagurwo kuma riria Kenya yombirwo kana kuma riria twaheirwo wiyathi ndari the youngest ever commissioner kuheo gikita giki ni ndekire mihitwa yakwa na ndekithire mihitwa yo ni the former Chief Justice Maraga na mihitwa yakwa yari ati ni nguruta wira wakwa itari na fear itari na kuigua guoya
na ndute wĩra wakwa ũrĩa wagĩrĩire na ũrĩa hetwo hinya nĩ katiba na the NCI Act. Koguo niĩ ndauga andũ aya mararia ũru na maramenereria kabira ĩmwe manyitwo na maikio ngono rĩ na matwarwo igoti-inĩ rĩ, angĩkorwo andũ mekũnduta gĩtĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kuuga ũguo no njĩtĩkĩre na no njuge nĩ sawa, tondũ angĩkorwo ndingĩhota kũruta wĩra wakwa ũrĩa wagĩrĩire ndigĩbataire gũkorwo hau na ndingĩtĩkĩra gũtuĩkaga intimidated na gũtuĩkaga atĩ ndĩratwarwo ũtari mũti ngerwo ari ũhoro woyũ ndũkari ũhoro woyũ. Ingĩenda kũruta wĩra wakwa ũrĩa thamiri ciakwa iranjĩra na ũrĩa ndehĩtithirie na ũrĩa andũ a Kenya tondũ nĩo mandĩhaga mũcara ũyũ mangĩenda ndĩũrute. Okay. Kuma 2018 waingĩra commissioner Wambui wa Nyũtũ kwa NCIC he mathĩna mangĩ ũngĩongereire kana ũrageragĩra mbere ĩyo kana mathĩna maku mambĩrĩria nĩ ũndũ wa gũthiĩ wa Munyoro na mwagĩa na gĩikaro na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, former deputy president? Kwĩ mathĩna mangĩ ndageragĩra although mau nĩ mathĩna marĩ nĩ ndahotire gwĩtiria ũguo ndakwĩra ndarĩ mũirĩtu ndarĩ mũndũ mũnini na ndacagũrirwo na andũ mena mĩaka ĩthiangĩte kana andũ ingĩta ta baba ona amwe ingĩta guka. Koguo itano ya my position in the commission nĩ kwarĩ na gĩthagathago kĩingĩ mũno. Andũ rĩmwe magakwĩra wekira haha ndũngĩmenya ũrĩa harathiĩ. Kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno ona ngĩũka gũcagũrwo vice chair kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno tondũ gĩtĩ gĩkĩ nĩ kũrũgama mũndũ arũgamaga ũgacagũrwo nĩ your colleagues. Ndacagũrirwo ndĩ commissioner kana ndehĩtithirio ndĩ commissioner arabu ngĩcagũrwo vice chair baadaye. Kwĩ andũ manjĩraga ndũkarũgame gĩtĩ kĩu tũgũkĩhe mũndũ wĩna mĩaka ĩthiangĩte, no ngĩmera atĩrĩrĩ the reason ndĩ haha metha-inĩ ĩno nĩ tondũ ndĩ mũnini na ndĩ mũirĩtu na mũno mũno ndacagũrirwo represent andũ a Mount Kenya NCIC. Ũrĩa NCIC yafomirwo nĩ atĩ kwarĩ na mũndũ wa represent Mount Kenya all the 8 regions. Kwarĩ na mũtumia warĩ wa coast na nĩ akuire. Koguo ngĩmonia atĩrĩrĩ the reason ndĩ haha metha-inĩ ĩno no ta ũrĩa nawe wĩ hau metha-inĩ ĩyo we have a right to be here na no nginya tũrute wĩra witũ ũrĩa bataire. Koguo nĩ kwarĩ na tũmathĩna tũnini no ndirĩ ndakorwo na thĩna mũnene ta ũrĩa ndĩ naguo thaa ici. Nĩ ũndũ wa gũthiĩ kwa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua? Ndingiuga nĩ ũndũ wa gũthiĩ gwake peke yake ona nĩ ũndũ wa kuga andũ amwe manyitwo tondũ ta one week ago nĩ ndekire kana kwĩ andũ a media manjarĩirie na ngiuga aya na aya nĩ tũrama investigate na nĩ tũrecommendete ma investigatwo. Gũgĩũka andũ angĩ makiuga gũtigwĩkwo ũguo na gũgĩũka pressure nyingĩ mũno nginya acio manjĩkĩte interview ĩyo magĩkwo a lot of intimidations matigatware story ĩyo. Koguo mathĩna marĩa ndĩragerera thaa ici rĩ ndirĩ ndamagerera maica-inĩ makwa. Okay, haya waiga atĩrĩrĩ Commissioner Wambui wa Nyũtũ na wĩ wakiri wathomeire University of Nairobi. University of Nairobi. Good. Ndakĩririkana twakĩrĩ o gũkũ Wambui twakĩrĩ o gũkũ ũgĩthoma tondũ ndarĩ student leader kũrĩa University of Nairobi na nĩ ndokangaga haha mũno Kamau nĩ wanjĩtaga ũgĩta arutwo. Wĩ mũrutwo rĩ ona atakĩrĩ rĩmwe tũkũgũrĩire ranji nĩguo na cai ũgĩthoma na thengiũ mũno tondũ nĩ wanderire Kamau hau nginyĩte tondũ visibility yakwa yambĩrĩirie mĩaka ĩyo ndĩ university. Korwo mũtianyitĩrĩire korwo mũtianyonanirie kũrĩ andũ na mũkĩonia andũ ndĩ mũtongoria ndingĩkinyĩte haha nginyĩte. Koguo amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina. Thengiũ, karibu sana. Nĩgetha tũhũmũke rĩ wauga atĩ menda gũkũruta makũrute mangĩenda gũkũruta gĩtĩ-inĩ no makũrute ĩtiguo wauga? Ndinauga ũguo Kamau no niĩ ndĩrauga angĩkorwo kũruta wĩra wakwa wega nĩguo gũgũtũma ndutwo gĩtĩ-inĩ o ta ũrĩa Jesu augire ambwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia make ti ũndũ wa mehia make nĩ ũndũ wa mehia make. Koguo niĩ andũ mangĩona atĩ kũruta wĩra wakwa ũrĩa wagĩrĩire nĩkuo gũgũtũma njeherio gĩtĩ-inĩ kĩu ndĩ tayari kwehera. Ũthiĩ kũ? Kamau mawĩra nĩ maingĩ ma kũruta
Nikio no haria muci ni magengũkũ tondu ona ni ngiri magona thaa ici no thie haria muci ni mage maembe ni handite avocado kwina mawira maingi muno kama wingiruta na ndirio wakiri no njuke ngo representage kama guku ni njui ndo mutingiaga wira mungihe no commissioner wa kamiti teno yaku ri nigetha tuhumukeri agirwo kwa mundu uhana atia commissioner agerire gukorwo mundu uraruta wira wake atari na fear or favor iyo ni kuga atari na guoya na atari na ko egemea upande wowote ndo kuona tora egemea hediria mukuonwo kwa rigathe wa Gachagua ndiraegemea kama utondo ariri tirita ria mbere kuonekana na mundu mwana siasa ni jemanagia na ana siasa aingi muno in fact digwiciria kwi member of parliament nearly over half of them jemanagia nao na tukaria tondu wira uyu no nginya turute tukiaragia na atongoria othe mwaka wa 2020 tweta a whole commission ni twathire kwaria na mundu witagwo Raila Odinga ona hindi iria kwari na maandamano no twaririe nake hindi iyo ri tutierirwo ni turaria na andu matari thirikari-ini you see koguo kwaria na wanasiasa othe ni party ya wira witu tondu wanasiasa neo machangagira otoguo ngugite kabere thayo na urumwe wa bururi tondu neo monagia ndunjira nikio metagwo atongoria nigetha matongorie muingi na kirindi koguo ungiuga ati ndukwaria na mutongoria uyu na ni ukwaria na mutongoria uyu ni waegemea mweno okay niki mbasi utaragithie kwa deputy president uria wikuo ona kuona othie kana kwa Justin Muturi no mundu athiaga kundu wina undu wa kwaririria koguo tungikorwo no undu wa kwaririria ri kiwira-ini ingiaga gugithie niki kama undu wa kwaririria nuri kumuraririria wa munyoro ngwirire kwina maundu maingi ta thayo na urumwe wa bururi tone korona kata kungiaga thayo wa bururi tongithuka kuma ku kana ndungithuka kuma kuu ndungithuka kuma kuu Kamau thayo ni toi kuria uthukagira na ti kundu ta kuu kwi andu toi makoragwo me andu a guthukia na ni toi kwi andu makoragwo a guthondeka ona ta kuria gwitu NCIC ni tukoragwo na list of fame na list ya shame na kwi andu makoragwo under watch list andu he mundu ungiaria kaundu haha athukie maundu kana aite gitoero koguo andu tacio ni moikaine no tondu ni mutongoria wa gicigo kia Mount Kenya na bururi wi wothe ni very very important tukorwo na giikaro nake nigetha tumenye atiriri in case kungikorwo na dangers ta icio Danwa Nyama arauga ni megutenga gicigo kia Mount Kenya nongi akiuga twina entitlement ati andu a Mount Kenya makoragwo entitled ingimita atia na Gikuyu Kamau no ginya yani maiguaga no ginya makorwo nio president ne ithue ati ne ithue twi hau no korwo tithue twi hau ni guthararia you know icio ni ciugo ciraturithia andu ngoro na you know atongoria mangithie na mbere na kwaria uguo ri no thayo uyu tura enjoy twita a Kenya no tuthukie na kaundu kanini muno koguo ni wega muno tugaikaraga na atongoria othe nigetha tukamenya maundu uria marathina thegio reke twambe tuikirie mheshimiwa Wambui Nyoto NCIC commissioner na wakili kuma Geda village Maragwa Murang'a county dada wandike hau twacokereria hena ciringi ri gucokia ndakurora Wambui ndona we mundu mwithe koguo we na Jenzi mutiuranitwo muno titanie nao na niturakigwa ndu makinyitwo migwate ningoda kwigwa maoni makureta commissioner kiuria kiu kingi ni wagweta uhoro wa ati kuri NCIC ni mukoragwo na watch list ningoda kumenya ni yacio me list ya NCIC andu aria maragia miario ngiholithania tugicokereria na wamukire ngeithi kuma kwi Martin wa Murang'a Shuttle rajira hybro geithia Wambui wa Nyoto muno wira wake ni turawona na maitho asante sana Martin ucio ginake ni mundu gitwo Ngige wa Gitao wa kuria Mitumbiri ni ndimo kuria Gatanga yajiraga ni kundu marginalized murore lindu gathi haraihu
gicunje kinene makia andu akirima meroreire ndereti ino ya rucine Kamau wa Kang'ethe mena wa Boi wa Nyuto commissioner wa NCIC 75% ya andu a Murang'a me Inooro TV ndugathi haraihu. Good, no wega ne twacokereria nigetha tutirihe ndereti ino ya rucine thini wa studio mwiroreri twina commissioner wa Boi wa Nyuto wa kuma kuria county ya Murang'a, commissioner wa kamiti ya wiguano wa nduriri cia bururi udumwe na unyitaniri. Ni aya mukoragwo mukurire maitho makiaria na mukamathikiriria ati ucio ni aneo microphone ma ucio ni areho ni Kamau kana Njoroge studio cia Inooro ucio ta muthikiriria ni andu tari kuguo ndikwenda kumagweta ndikiongerere mathina maria ndina mo thaa ici tondu ndiragweta andu ngekora mathina-ini no nyende kuga ona mwiroreri ni amoi ona Kamau ni umoi andu aria maheo microphone umenyaga haya nitugetige ana maitu mambagia kwikunika uthio nigetha matikarie nginya ciugo cia njono. Ni sawa Boi nitugetige kumagweta maritwa no ni andu ni miario teri kumuroraga basi turoraga andu aria maragia miario ingimenereria andu a gikundi kimwe against gikundi giki kingi andu mangi insight andu marue kana to violence mundu ukwira andu ukirai na mabanga manyu mugeke mundu uko insight andu kana gucogera ngui aya no riri tutire tuona mundu ona mwe wohetwo na gutura kwaragio miario kaigwa ma ucio uri aria no ahorithania andu ni magego mutari ma kuruma kana kuhaka niki kwe andu eri mohetwo Kamau na unfortunately andu acio mohetwo ego andu moikaine ti aria niguo ndirauga unfortunately andu acio mohetwo ri ti andu mena hinya wa kuhota gwitetera na kuhota kuhenia thigari kana kuhota kuhakana na gwikatia. Unfortunately Twitter NCIC kuma the last miaka iri 6 mithiru kana ona 8 kwina watho utuire bunge wa kuhe kamiti itu magego makuhota ati mundu angiaria hate speech muthenya wa umuthi mundu angi incite andu kurwa NCIC ikoro ni wereka uthuthuria ati tutirategemea DCI moke matuteithie no uthuthuria tuheo hinya ucio wa gwika uthuthuria na arrest tondu riu thaa ici ri tutegemeagira DCI. Secondly tweka investigation ici turi tutingihota gutwara mundu directly kuria igotini no nginya tugerere ofisi nene ya mushirithania munene neo DPP kana ofisi area itwaraga cases cia criminal igotini ri ni ofisi ya DPP no nginya tuhuthire no wona tuhuthagira ofisi igiri tungigakinya ki igotini nario rigateki miaka 5 ku decide cira umwe koguo kwina mathina maingi muno tugeragira tukiruta wira witu na nitutwarite watho bunge miaka in fact watho uyu karite ku miaka 8 a bill ya kuhe NCIC hinya wa kuhota kuruta mawira maya no tutihetwo hinya ucio exact now kama aya ni wagweta uhoro wa mubunge Dan Wanyama ndeci nona guku western mena ya Bungoma nako wogwa ciugwaritie Gikuyu agakia entitlement and all that we mwenyewe wa Boi weta Mugikuyu uri na mundu rutithanagia wira na nduriri ciki cia bururi ri ungirwo utare andu anyure ungemera maikaranie atia na kabira iria ingi cia bururi ingemera ati tondu ni njikaranitie na kabira nyingi muno cia bururi uyu ona kuria ndutaga wira nie no ni Mugikuyu kamiti-ini yo ya NCIC andu mendaga guikarwo nao na ugi na ni makoragwo na weakness ciao kana ni mari mahinya mao na diversity ni kindu githaka muno kuona mundu ena culture tofauti ni undu nie ungenagia tondu ni nyonaga Kenya itu ni kindu githaka muno koguo no njire andu maikaranie na andu aria angi na thayu na ona ndigwiciria no ni advice ingihe a Gikuyu kana andu aria maraigua rũthiomi rũrũ ndiraria tondu ndathie Mombasa ni ngoraga Gikuyu ndathie Eldoret ni ndimakoraga ndathie na guku Garissa yani
Kenya yothe handu ya ruma ndwagaga Mugikuyu kana mundu wa Mount Kenya. Koguo ni guikarania na andu na ugi na kumenya maria ukwaria na maria utekwaria na maria ukuiga ngoro na muno kumenya gisiasa ri to nginya turwe ni twaheirwo hinya ni katiba ya 2010 ati we wita muikari wa anywhere no uhote guvuti mundu wothe ungienda guvuti. Koguo siasa ri ti kindu gibataire ona ko ni gitumaga ti kindu gibataire gutuma andu mage thayo wao nego thakame iteke ni undu wa teti niguo nigukuritie tugithie bureki ni ukwari uhoro wa andu kunyitwo migwate na andu kuwagwo borithi morio makaugatio matiramenya no tukeyuria no uyu wina hinya wa andu gukorwo makinyitwo migwate na ingi onde ona tari andu arika riaku kana nini hanini gukira NCC eroiga ati uhoro uyu kana we mwenyewe ta Wambui? Ni ndi mwenyewe ta Wambui ria mbere ni wa mbere ni gukumithia uhoro uyu wa kunyita ciana citu migwate. The last time tonire maundu ta maya kamau ciana ikinyitwo migwate ona tutiiriga kuigua maundu ta macio tuiguaga cikinyitwo migwate ni criminals aria marenda kuheo mbeca na maundu ta macio no uhoro wa andu kunyitwo migwate ni undu wa mirugamo yao ya gisiasa ucio ni undu tuteriga kuigua na nie ni ndiraukumithia muno tondu ni tukinyikitie makinya maingi muno mbere gukorwo na freedom of speech. Iyo ni freedom tuhetwo ni katiba itu na gutire mundu ungi gutunya you know on at this day and age kama uri ona ni ndiraga ciugo cia kwaria uhoro uyu wa abductions. Andu aingi muno ni maciaritie nginya muheshimiwa Justin Muturi wa kuma uria ni wakiri ni akoretwo speaker miaka 10 ni akoretwo attorney general na thaici ni waziri. Angikorwo mwana wa mundu munene tocio ni gutwika abducted iri na akaga na gugatuika no athire kuona president nigetha mwana wake arekererio ri tondu uguo niguo aragitwiririri ucio ni undu ungituhe hinya muno maithori maingi muno tondu nie ndita Wambui mundu utangihota gukinyira president ri ingi abduct kana andu aitu mangi abduct ingithie ku you see kwina difference ya kindu gitagwo abduction na arrest na gwiciria thondeki ya katiba itu mari andu oge muno tondu gwiciria ni monete no gukorwo na maundu maya ma abductions makiuga kwina right cia mundu munyite ati o mothe muthigari angiuka haha auge ni kunyita afataire kunjira anyitira ki kana mundu uria uratweka arrested ri whether ni wikite ihitia whether ndwikite whether kwina uthuthuri urathie na mbere we wita mundu uria uranyitwo ni muthigari ri ufataire muthigari ambe akwire na ruga iri uraerewa akwire arakunyita niki kana akwire ni arakunyita akwira ni arakunyita ri agwikire bengo kana akwire muthie police station aguthomere right ciaku na ruga iri ukuhota guthikiri kuerewa ti ati wewe Mugikuyu uthomerwo na Kinjaruo kana uthomerwo na Gifaranja aca ni uthomerwo na ruga iri we mwenye urahota ku understand. Warikia kwirwo uguo ri wina right ya go communicate na mundu mwe kana eri umere ni nyitirwo ni undu wo no wina right ya gukorwo na wakiri tani Wambui wanyu tunjite unjire uka ni represent ni nyitirwo ni undu wo no uria turona thiku ici ni undu totally different kana tofauti fio na ino tureta arrest na ningi mundu uyu watwika arrested ni afataire within mathaa 24 matana thira akinyo igotini athomerwo charges ciake na help na uge kana ni guilty kana ti guilty na help bail kana bond icio ciothe ni haki cia mundu munyite uria turona thiku ici turona atiriri ngari egoka ndiye kana ni Probox kana ni Subaru ndiye ni atia iretwo ngari ne ironeka number plate mundu akanyitwo taru anake aria manyitirwo hindi no ya December riria turari athiguku no aciari ni kurira mararira ona thiguku yo ndiarikaga ngari egoka
andu atatu makauma ngari-ini makanyita mundu makamuikia ngari-ini na mundu akora na akora na akora na akora wiki igiri ndari atwarwo igoti-ini guti ngari ino ndiri yamenyeka ni yao. I'm sure kumenya ngari ri ni kaundu raithi muno. Thigari mangiamua gwika investigation yao no mahote gutwira koguo ukuga ati tutiui no uranyita mundu migwate wira wao ukiri uriku angikorwo matikumenya no uranyita migwate ri ithuĩ tubataire kumenya ati warora turorete githurano no hana miaka 2.5 ndio niki kiaga thaa ici ni utetika ni maendeleo ciothe tondu maendeleo marehagwo ni ateti. Okay. Aya ni muraigwa hi mwita NCC ta mwena kuoya kana wasi na mehariria maithurano kana uria githurano hikiu kingithie kana uria bururi ugaikara hindi iyo na maria marekeka umuthi uyu ni turaigwa twina guoya kwaria ma ni turaigwa twina guoya muno especially ni undu uria politicians mararia tondu atongoria nio mashapaga kana nio mathondekaga opinions na nio monagia andu njira iria mekugira. Koguo atongoria mangikorwo amwe ao maratwara andu njira ya gukirira kabira imwe ni tuiguaga twina guoya muno. No ririkane Kamau Bara ndiagaga nguraro whether ni wo miambiriirie whether ni we urahurwo andu othe ni megucaba. Aya NCC ereka atia kuona ati gutikage maundu ta macio ireka investigations otogo ngukwirite gabere ni turasamoni andu aya onokorwo gukire na mathina namwe ni mara resist na gugakorwo na maundu maingi muno maraingirira gatagati ka ithuĩ na wira witu ni turageria haria tungihota Kamau. Aya thengio Ngaruya Junior ni yakugeithia ndagethika muno Ngaruya Junior Kigo wa Gicini kuma Muruka Kandara onake ni arerorera ndereti ino Mwalimu Macharia wa John onake no arerorera na arauga geithia wa Mbui Ngatho ya Murang'a ni geithike kiuria ni kuri munene wogite barathi ni igatwarana na Bunda sawa oge arauga mambo ni matatu jera uthame Kenya kana utumo matuini ciugo icio ni njaga uyu ni Kimani kuma kuria Kigumo na mwini wetagwo Jane Supu onake ni arerorera ndereti ino ndageithika muno Jane Supu yes na ucio wori uhoro wa guthama Kenya etagwo Kimani Kigumo he mutongoria wogete uhoro ati maundu ni matatu icio ti ciugo njega nacio Kamau ni ngiurio maundu matingikorwo me matatu niguo riu wa Mbui waingirire NCC 2018 iyo ni miaka riu mugwanja aca kate twandike egokinya 6 mwaka wa Dithemba mweri wa December Ngai angedeithia ndige gutindikwo ndiratindikwo ndikie wira wakwa na thayu ri no ngoro urathi miaka 6 20 kogo you are twambiriirie December 2018 kogo you are 12 duty igathira 2025 December riu kuma riu Ngai atuhotithie tukinye hau Ngai ni agutukinyia Ngai ni watha nyingi Ngai ni agutukinya hau wa Mbui kuma ukarora nako kuma hau Kamau otogo ngukwirite mbere no thie ngarime no ndute wira wa wakiri ona no thie kuria gwitu Murang'a county manjire kana no makinjethere handu Murang'a wetherwo handu tariu ungiuga ni gwetherwo handu Murang'a ri no wetherwo kwa thirikari ya Irungu Kang'ata tigo tondu ni wokire gavana no rute na county wetherwo gatikou ka chief officer kana ga CCM aya tigo niguo wira ni muingi Kamau na tondu thaa ici gutire ite irarugamwo ri thaa ici gutire IBC de declare any position vacant ika declare mwaka wa 2027 I think in February niguo all positions become vacant we ukenda gia guthurwo ningenda gia guthurwo ndikenda gia ku appointwo tondu ni ndutete wira ta mundu appointed miaka mingi ukuririkana mwaka wa 2017 to
2017 ikiambĩrĩria nginya 2018 ikĩrĩkĩrĩria tondũ ndatwĩkire commissioner 2018 igĩthira December. Ndarĩ director wa maĩ kũrĩa National Irrigation Board na tũkĩruta wĩra mũingĩ mũno wa gũtambia maĩ ma irrigation Murang'a County na tũkĩambĩrĩria project nyingĩ mũno tũgĩaka water pans cia arĩmi. Ũcio warĩ wĩra appointed. Ningĩ ngĩũka ngĩtuĩka commissioner wa thayũ, ũyũ no wĩra appointed. Koguo ndĩreciria niĩ harĩa nginyĩte kana ũrĩa ndĩrona na ũrĩa andũ a gwitũ maranjĩra tondũ andũ nĩ magĩtaraga mũndũ na magakwĩra Wambui no ũtuĩke mũtongoria witũ handũ haha. Ngĩciria mũno ndĩreciria mwaka ũcio wa 2027 rĩrĩa itĩ igatuĩka vacant nĩ ngoria andũ a Murang'a County mathure mangĩona njĩtĩkĩrĩkĩte na Ngai angĩhe favor nĩ ngathiĩ na njarie na andũ a gwitũ na nĩ njũĩ tũtikahĩtania tondũ ona niĩ nĩ ngĩũĩ gũikarania na andũ wega na nĩ moĩ ndaheo wĩra nĩ ndutaga na ngahinyia wega. Koguo hĩndĩ ĩyo yakinya nĩ njũĩ matikanjagĩra handũ. Gĩtĩ kĩrĩkũ? Ndigakĩmera hĩndĩ ĩyo. Mũkaria nao hĩndĩ ĩyo. No nĩ kĩrĩkũ ũrona kĩege nawe ũguo ũkarora ũkona harĩa no hote hau? Tondũ hena itĩ ithano tweretie kia president, hena MCA, hena senator, hena woman rep, hena MP, na hena governor. Nĩguo. Okay, gĩtĩ kĩrĩa andũ aingĩ marauga no fit in nĩ gĩtĩ kĩa woman rep kana county MP wa Murang'a County. No tũkamenya mwaka ũcio wa 2027 wakinya. Haya tũkĩrĩkia rĩ, ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ kĩu kwa ihinda rĩrĩ ũmuonaga atĩa? Kamau tondũ ndarĩ haha rĩ na nĩ mũrata wakwa ndingĩenda kũmũ-discuss ti wega. Nĩ ũmwe wa watch list? Aca. No ndingĩenda kũmũ-discuss tondũ Kamau ndarĩ haha na ti wega, ti kĩhoto ingĩmũ-discuss. Tiwe tũra-discuss gĩtĩ kĩrĩa ikarĩire kĩa mũingĩ. Aca ndikũhota kũ-discuss thaa ici Kamau tondũ hatirĩ bata either amenererie kana ngathĩrĩrie mũndũ. Andũ a Murang'a County o nĩ moĩ nĩ matungatĩirwo wega. Nĩo mekuga, nĩo marĩkwĩra ta morie magũtũmĩre message Kamau tondũ nĩ njũĩ nĩ magũtũmagĩra message na ngwĩciria nĩ maragĩcokia kũrĩa Facebook, YouTube, kũndũ wothe nĩ maracokia. Niĩ ndingĩhota kwaria thaa ici on their behalf tondũ matinjagũrĩte ndĩmarĩrĩrie, no enyewe no mahote gũgũtũmĩra message makwĩre ũrĩa marona wĩra ũkĩrutwo. We ũrona wĩra ũrarutwo atĩ wĩra nĩ ũrarutwo wega? Niĩ ndikũruta opinion yakwa thaa ici. Nĩkĩ? Ndikũhota gũcokia kĩũria kĩu Kamau. Tondũ ndĩrenda andũ macokie arĩo. Okay. Haya, kiuge ũhoro basi. Thengio mũno Kamau. Onokorwo nĩ twarĩkia na kĩũria kĩritũ mũno, no ti kĩritũ. I'm sure andũ nĩ megũgũcokeria makwĩre ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Na kana nĩ akenu kana ti akenu. That is something that o mangĩhota kuga. Niĩ njĩre andũ rĩa maraigua ruga ĩno ndĩraria, andũ othe a Murang'a County, andũ othe a Mount Kenya handũ ya Rũma, ona andũ a bũrũri wothe ndĩmere bũrũri ũyũ nĩ witũ tũrĩ othe na no nginya tuikare twendaine na tuikare na ũrũmwe na tuikare na thayũ. Biacara citũ itingĩhota gũtherema okorwo tũngĩkorwo andũ a hĩndĩ ciothe nĩ gũkanĩrĩra nĩ ngũĩ nĩkĩ. Koguo nĩ tuikare twendaine, tuikaranie na andũ arĩa angĩ na ũgĩ na tuikaranie twendaine. No na twakorwo na political differences hatirĩ bata wa kũrũa kana kũrumana nĩ ũndũ wa political differences kana kwaga kũiguana gĩsiasa. Mwaka wa 2027 nĩ gũgakorwo na chance ya gũcenjia maũndũ kana kuga maikare ũrĩa maikarĩte. Hĩndĩ ĩyo yakinya rĩ reke at that time tukaruta wĩra ũcio. But for now tuikare twendaine.
na tuthie na mbere na kuruta mawira maitu nigetha tu provide twana twitu tu provide aciari twaria kuru turore andu aria vulnerable in the society na muno twake bururi witu wa Kenya. Thank you. Ndagika imwe tu director ni atikira uhoro wa kurumana ni mahitia method wa hate speech haya kuthira mitandao gucora mbica cia andu maithanduku gwikira mbica cia mundu hana muthige kwe imwe kama uwe role area NCIC player gari ne a taru mundu angioka kurume wewe ta Kamau as an individual NCIC ndengingirira bara personal ate wewe mundu kiumbe ni warumwo no mungirumwo mwi kabire mwe andu aingi kabire mwe kana murumwo mwi gurufu imwe ya gisiasa kana andu mundu athiauge kanitha uyu koragwo hano andu akanitha uyu makoro mahano yani ungiruma gurufu ya andu wetha wa maruma mitandao wetha wa macora cartoon kana weka atia umarume no mamenererie muno hau niho NCIC igagirira no riu we kama ungicorwo umuthi ndingihota guguteithia na ndingihota guthitanga mundu uria wa gucora tondu ucio ti undu ura involve the public ni undu waku personal na mundu uria ungi no ria ubataire gwika ni we wita Kamau uthie borithi uthitange mundu uyu weta individual weta Kamau. Asante, thank you. Abo ino wacokia wega ciuria icio no wacokia wega. Thank you. Ngoro yakwa na ya mwiroreri ni ciaiganira ni mwariria waku na ukage kaingi ni ndona ni uracokereria nyumba yanyu hamwe ni urarimira urumwe wa nyumba ya Gikona Movie. Thank you abo. Thank you muno Kamau ni kunjita muthenya wa umuthi na inoro riture. Amen. Na asante sana mwiroreri reka tukinyie hau nigetha kimuri maingire matwarithie na mbere tumakemure twigire nginya uge waku ni ngucoka utuku thaa imwe ni tondu wa mohoro mainoro hwaini na thaa 3 ni undu wa mohoro mainoro thaa 3 muthenya gwandutaga wira muthenya mugima na ndutaga ite kurora riwa handu ni hanjoroge wa githiji uria wonire ni wega akanyuage cai nani ndiri he tabarira mwiroreri titaguko kumago.